Auditor General to the Senate. Kuringana na riboti ya Mũthurimi wa mathabu ma thirikari NTSA Gathungu ya mwaka wa 2024, rũhonge rwa ũgitĩri barabara-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu rũtikoretwo na ũhoti wa kũhũthĩra mũtambo wa Teams ũrĩ wothe, ũndũ ũrĩa igĩte ũngĩiga kĩgĩna kĩrĩa kĩrogotagwo kũhĩtũkĩra na riboti cia bata ũgwati-inĩ wa kũra. Rũrenda rwa Teams no ruo rũkoretwo rũkĩhũthĩka rĩrĩa andũ maroya license, rĩrĩa mandĩkithia ngari, na oho gũcenjia rĩtwa rĩa mwene ngari yendio. No mwena-inĩ wao NTSA yugĩte mũtambo ũcio nĩ wa NTSA tu, wĩ moko-inĩ mao ũrĩ wothe kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũrutithio wĩra mweri wa ĩtatũ mwaka wa 2023, na harĩa thirikari yahũthĩrire ciringi mirioni 186 kũũthondeka. O maugĩte kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu, riboti iria ciothe ikoragwo thĩiniĩ ikoragwo igitĩrĩtwo na gĩkĩro kĩa igũrũ, na no tu mangĩũhũthĩra. Kwa ihinda rĩrĩ kĩũria kĩnene nĩ hihi gatagatĩ ka yerĩ nũ ũraria ma, na angĩkorwo nĩ ma NTSA matikoretwo makĩhũthĩra mũtambo ũcio marĩ aikarĩ, no ũcio ũngĩ ũkoretwo ũkĩũhũthĩra akoretwo agĩka atĩa naguo, na ũgitĩri wa mbeca iria ciũgeragĩra hamwe na rekondi cia ndũrĩ ciĩ moko-inĩ mega. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Waboi.